ni ceceni ya INOORO TV. Maria tukuhariirie INOORO HWAINI. Thirikari nĩĩtĩkĩrĩtie ũrĩmi wa mbembe cia GMO na ũgũri wa mbembe iria ikũrĩtio na njĩra ĩno kuma mabũrũri mangĩ. Onjoria atatũ kwĩyumĩria othe makiuga nĩo ene mũgũnda wa Kaburi itũra-inĩ rĩa Gatitũ Thika. Na aikari a Kebiko Kajiado ya ithũĩro nĩ marakaya nĩ gũikara nduma-inĩ kiumia kĩmwe thutha wa thitima kũũra kwao. Shokaria gatho cia mwanya na gũtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩrĩa irorete kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na ithuĩ nĩtwĩthagathagĩte o wega gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko njĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Tũkĩanjĩrĩria thirikari nĩĩtĩkĩrĩtie ũrĩmi wa mbembe cia GMO ũndũ ũmwe na ũgũri wa mbembe iria ikũrĩtio na njĩra ĩno kuma mabũrũri mangĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio thutha wa mũcemanio wa President William Ruto na ndundu ya maminista na thirikari ĩkinyanĩirie itua rĩrĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra bũrũri mahinda kwa mahinda. Gathoni wa Njahia no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mũcemanio wa kerĩ wa President William Ruto na ndundu ya maminista arĩa maratungataga thirikari-inĩ itina rĩa kana ũhũthĩrĩtwo gũthũrima makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie harĩ kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa yagagĩtie Kenya kuma kaunti 23. Thirikari ĩgĩetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa ng'aragu yambĩrĩirie na gwĩtĩkĩria ũrĩmi na wendia wa mbembe cia GMO ũrĩa hamwe na mĩmera ĩngĩ wekĩrĩirwo mũkana mĩaka 10 mĩhĩtũku. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma kweheria mĩkana ĩno na mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩyetĩkĩririe ũkũria wa mbamba ya BT na ĩkĩambĩrĩria kũheana mbegũ icio. Ndio muweze kupata pamba na mbegu za pamba ambazo zitawapatia mazao zaidi na ambazo ziko resistant na ile magonjwa ambayo inadunisha mazao ya pamba. Thirikari yugĩte nĩ ĩrũmĩrĩire ũtarani wa honge itiganĩte ta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa FAO, Kenya National Biosafety Authority gatagatĩ ka ingĩ. Mangĩ marĩa marĩrĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa maminista nĩ hamwe na bata wa kandi ya NHIF na kĩgeranio kĩa grade ya 6 kĩrĩa gĩgekwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ rungu rwa mũtaratara wa CBC. Ngĩribotera INOORO TV njĩtagwo Gathoni wa Njahia. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa aikari a Kebiko gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thutha wa thitima kũũra itũra-inĩ rĩrĩ. Kũremwo nĩ kũruta mawĩra nenda-inĩ, gũthũkanga kwa irio iria maigĩte barafu-inĩ o ũndũ ũmwe na nginya kũremwo nĩ kũhũra maĩ ma irima no mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmĩire na kũmatigĩra hathara nene. Karo Kenyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Ino nĩ thikũ ya mũgwanja itũra rĩrĩ rĩa Baraka Close Kebiko Ngong'u rĩrĩ nduma-inĩ thutha wa thitima kũũra. Kũringana na aikari kambuni ya ũtambia wa thitima yokire na gũkua transformer na ndĩigana kũmĩcokia. Kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio nĩ wagi wa thitima marauga kĩmareheire hathara nene, amwe arĩa marutaga mawĩra ma nenda-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ marũgamĩte, angĩ matingĩhũra maĩ ma irima na gũthũkanga kwa irio iria maigĩte barafu-inĩ. Biacara ici tũtete nĩ ũndũ wa kuma hĩndĩ ya COVID tũruta wĩra na internet, nginya ciana ithoma na tablets. Andũ arĩa matete
nĩ ũndũ wa ngũkũ ciao arĩa mena incubators na maũndũ marĩa mangĩ na hathara itũthiĩte na irio iria ithũkĩire mafriji na kadhalika tutingĩhota ona kuciĩkĩra ni kuga ni mbeca cigana. Mimi kazi zangu zile nyingi nafanyanga inakuanga deal ya online. Last week nimekansoliwa deal ya pesa nyingi sana, nikaambiwa imekansoliwa kwa sababu ya nini? Nilikuwa mteja the whole week. Mutumia koreko we mũrwaru nĩ ngoragwo na ndawa friji, ndawa icio ciothe nĩ irathũkire na irio ndĩraheire ngũkũ ira ciothe nĩ irathũkire. Kiria kiramarigithia ni gukorwo matioi ni nginyagia ri maguikara matari na thitima amu maugite ciĩranĩro cia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power citire no theri. Wenda thitima icoke na nĩ raiti itũ tũ nĩ ndĩhĩte ona andũ aikari ingi aitũ tenant nĩ kwenda marenda gũthama na nĩ hau tũkoragwo tũkĩrora ũteithio witũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma tũmake mũno andũ matiroiga magacokia thitima rĩ marathiĩ makoiga wiki 2 wiki 3 angĩ makoerwo atĩ mũndũ ũngĩ arathiĩte arerwo atĩ under procurement. Ndĩna stress nyingĩ mũno na Kenya Power ona ti kũhoya tũrahoya rĩu forma ona mũndũ arĩ na ibuku rĩa thirarĩ nĩ akoragwo arĩ na rĩngĩ rĩerũ, koguo mũtingĩtwĩra mũtirĩ na kĩ na transformer ya gũtriplacera. Aikari aya matafanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makienda makaya mao makinyĩre wabici iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera INOORO TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Kũngĩna kuo nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda wa Kaburi mwena wa Gatitũ Thika Town thutha wa onjoria atatũ kĩũmbe kwĩyumĩria na kuga nĩo ene mũgũnda ũcio. Onjoria a mũthanga arĩa makoretwo gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 50 nao maugĩte matigwĩtĩkĩra Kaburi ka mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe kuona onao nĩ mathikĩte endwa ao Kaburi-inĩ oro kau. Macio Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria.